Mihango ya gucagura timu ya bururi ire karirukia federa ya mathako kana federa mathako-ini ma thĩ yothe ma tennis ya andũ arĩa marĩ wathe wa kũigua nĩ yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Nairobi, athaki a kaunti inya makinyita itemi. Timu ino irathondekwo ni undu wa mbĩtĩka iria igatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Greece kwambĩrĩria tarĩki 23 mweri wa kenda nginyagia tarĩki 7 mweri wa 10. Ona gũkĩrĩ ũguo, arũgamĩrĩria mũthako ũyũ morĩtie thirikari kũmateithia gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ icio, kuona mwaka mũhetũku meharĩrĩrie magicoka kwaga mbeca cia kumagara. Nationals. This is the third one that we have, and the purpose is to select at least the top 4 for a tournament in Greece. That is the reason why we have the event today. We have 28 players, we have 12 women and 16 men for the event from Kakamega, Kisumu, Nairobi and Mombasa. So we've selected the qualified ones from these countries, and the aim so that we have people who can support us, the government to come and support us. We are experiencing so many challenges. Example, so we need help, especially in traveling to Greece. We hope and believe that we can ask the government, please consider this team to fly to Greece to represent Team Kenya, so that we promote their standard from local